Ya Kenya na kwamba nitayat Hapo sawa. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũmenyereire ihinda rĩu rĩothe, na makĩria mũno nĩ tondũ nĩ aratũheire ũhotani. Njoke njokerie andũ a Kiambaa ngatho, ndĩmere nĩ ngatho mũno na ndĩmere nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kura ciao, na ũmũthĩ matũma tũtĩĩke mũno na nduĩke mũmbunge wa Kiambaa, nduĩke mũmbunge wa Kiambaa. Ũcio ũngĩ njokerie Deputy President ngatho mũno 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 mũno. Gũtirĩ mũthenya wa tũhũ ataroyaga thimũ akahũrĩra na kũnyũmĩrĩria na kũnjĩra thabarĩ nĩ nene, ndĩyũmĩrĩrie, thiĩ na mbere na gwĩka campaign na nginya ona gũthomera Bible verse ona tũkahoya nake. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno. Na Kenya ona rĩu nĩ manjia kũheagwo gĩtĩo atĩ ona mũndũ no arere kana gake arĩ wiki na kaya gũtuĩka kana gakaya gũtuĩka mũthamaki. Koguo thengiũ mũno nĩ kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ a Kiambaa. Anjĩrĩrie kũruta wĩra rĩu nĩ ehĩtithio maũndũ marĩa mothe erĩire andũ a Kiambaa. Nĩ ngwenda njĩre andũ a Kiambaa na ndĩmacue twĩ haha twĩ hamwe na mheshimiwa na kĩama gitũ kĩa UDA na Deputy President witũ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe twerĩire andũ a Kiambaa tũgĩka campaign thikũ 50 tũratũraga kũu.